mauria maundu marakorirwo makihanika kurigana na mundu uyu gitwo governor wa Kuria Nyeri nerugire ati no gatha kana neho gatha ni mtuga tigarite tondu korwo mari no hoti maguo ni ukorwo magitabania ithurano cia kuingatithia mundu ugwitwo ti Cleophas Malala. Mundu ugwitwo Sudi aramwitire kana arakorirwo akimwira ati ni MC wageretie kurugama giti na agicoka kugwa guku nake mundu ugwitwo Gathoni wa Mucomba akimwita a political loser. Koguo arakorirwo kimacokeria hau kiama kia Jubilee na kiria giathanite miaka 10 wathani-ini muhituku nikiari na mundu wetagwo Raphael Tuju, na Raphael Tuju ni umwe wa andu aria akana ari mwandiki mukaru kiama-ini giki na niwe wonekanite gukorwo akirutira na makiria a Bungero hamwe na Jumbe othe aria mari kiama-ini giki Thamaji na makiria ndamathia-ini yothe iria yanahanika kiama-ini giki kia Jubilee na akimera ati mathi na mbere na gutabania maundu ta maya nimegukorwo magikirugamio wira. Riu mundu uikaine ta Cleophas Malala, ririkana Cleophas Malala amurirwo na makiria ni President William Ruto ukorwo agitongoria ari ta mwandiki mukaru kiama-ini giki. Riu areciragia ati arekereria ndumiriri ino egutungwo ona undu wa andu no indi arakire muno. In fact no akigwa mutangava na wa Kuria Nyeri akiuga mutahikahiga akiuga ati riu ona meteire uria mangihota gukorwo makimwikira makiria kumuruta utongoria-ini wa kiama kia UDA. Mundu ta Malala ni wa China. In fact akiuga ati mundu ta governor kana mundu ta minister Moses Kuria na mundu wikaine ta Kipchumba Murkomen agikondu marona ta matekuta wira ta uria maririo ni president ni meke undu wa bata metikire gutigirira ati ni makorwo makiga miro yao thina macokereria uteti-ini indi matiguthi na mbere na gutabania kiria tungikiuga ati ni uteti no indi ni mahetwo iturwa nene cia gukorwo magitungata muingi maya magithiaga na mbere o muthenya wa ira na kio kiama kana mundu gwitwo governor wa Nairobi Arthur Johnson Sakaja ni arakire na kiria tungikiuga ati ni kigomano gia gukorwo agikiariria andu a kiama kia UDA muthenya wa ira Bomas of Kenya nakio kiracokio kirathi atia hindi ya arugomire kwaria governor wa Nairobi Arthur Johnson Sakaja nekanire gukorwo keria migu yake kuri deputy president Rigathi wa Gachagua gakiuga ati ni uramenyerete gukorwo ukiagagia andu gwa kahinda ka miaka iri na makiria miaka iri no kiuga kuma hindi ya twingirire wathani-ini no wamenyerete gukorwo ugikiagagia andu. Ririkana mundu wikaine ta deputy president ni ugite ati ni gutigirira ati county ya Nairobi ni erungire na ni acokereria kana ni acokereria mukara no riu deputy ya mundu wikaine ta governor uyu agakionekana gukorwo agikimuikiria miario miruru na makiria akiuga ati ndirawitigira na ndirawuoyohio niwe akiuga ati aiko in fact athiite nginya handu ha kumwita kiguoya kana agita deputy president kiguoya kimwira ati urokereirwo kahinda ka wiki imwe urathie kuhitha mutito icio tishugo cieko ni cia mundu gwitwo Sakaja no riu kana riu akionekana ta bare no ari hindi ya mbiriria kana bare no hindi iguthi gucunge muhera iguthi na mbere na gukorwo yakiririe kiama-ini giki kia United Democratic Alliance magithiaga riu na mbere. Mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o yandikire mundu gwitwo President William Ruto agakimwira tiga kwendia bururi wa Kenya so cheap na makiria kumaragia na kiria tungikiuga ati niwe gutwari wa andu megwitwo maabitha a borithi kuria bururi-ini wa Haiti. Mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o mwandiki wa mabuku na mwandiki wigatu guku bururi-ini agakiuga ati ti undu mwega kuona ati President William Ruto nionekana kanete gukorwo ari rungu rwa kindu gitagwo NATO North Atlantic Territory Organization na akiuga ati kwendia maborithi a bururi wa Kenya kuria bururi-ini wa Haiti ni undu wake hamwe no agakiuga ati andu Haiti ni andu na makiria terrorist aria me Haiti ni andu nyamu ni andu moi gutabania ngero ni andu moi okuraga. Agakiuga ati ciana citu iri hatikaini riri igitwaritwo kuria bururi-ini wa Haiti. Page ya kana igagitariria uhoro ucio na makiria na njira ithiranite. Malala triggers war in UDA as he rails at leaders over split royalty. Uhoro ucio wa Malala mundu wikaine ta Malala niguo hetwo wari ngatheti-ini citu ciothe cia muthenya wa umuthi page ciothe cia kana na makiria ino page gana ngatheti ya the Daily Nation igakiuga ati ni the Tower of Babel. Andu matiganite o matinakorwo makirekere matikana maitibona thutha hari gukorwo magiokirira Malala kumanagia na merio iria onekanite gukorwo aikirie mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua gwa kahinda ka mieri riu thiete ni onekanite gukorwo na githungu agitwo Lone Ranger kana ari mundu wi wika na makiria kuna ati riu nginyanagia ari tugiuga ni juniors ni monekanite gukorwo makimwokeria. Ndenda tucoke tuonete ya wathani wa former president Uhuru Kenyatta na hindi ari na deputy president William Ruto atongoria aria mari rungu rwa William Ruto ni hinya muno ungegwira makimucokeria tondu mundu gwitwo Ruto ni yurite na akagia na stamina iria yagereire no riu mundu gwitwo Gachagua riu nionekanite gukorwo ari hatikaini ni amu riu gutiri utaramokirira na nikio Gachagua
etikire gucoka na muciĩ na etikire gutigirira ati ni thayo wa guku muciĩ kuona ati ona maundu ma gitaro giki kia Mount Kenya monekanite guthi na mbere na gukorwo magikihotoma ni kumanagia na uhoro ucio. Page ya 5 ngathĩti ya The Daily Nation yugite I'm not searching for a new political party, mundu gwitwo Gachagua agakiuga. Ngathĩti imwe muthenya wa ira ni raugite ati waya gukorwo Rigathi Gachagua ari mihango-ini ya gwetha kiama kieru na kiama kiria mareta the TND, the New Democrat. No, Deputy President Gachagua ni arekanite na muhuhu uyu agakiuga gutiri kiama kieru arageria na kana aragethi na mbere na gwetha ona gukire uguo urikitie kumbuka ati andu a hakuhi muno ni monekanite gukorwo makiaraniria na utongoria wa kiama giki gia The New Democrat na makiria ni kiama kiria kirakorirwo gikirumbuyo na makiria na njira nene ni mundu gwitwo Mwana wa Kibaki. No riu agakiuga ati riu we ni gutige kana ni arikitie kweherania utongoria uyu na agakiuga ati Jim Kibaki ni akiheretie utongoria-ini uyu na agakiuga ati we ndarenda maundu megie uteti, arenda gukurumbuya maundu ma family no na gukire uguo riu waya gukorwo mundu gwitwo Gachagua ni kiama kana ni gataro keru aretha karia kumuteithiriria kuringa o ta uria maundu monekanite gukorwo magithie na mbere. Riu kiria ngukwira ni ati weekend ino turorete ni ndiramenya ni gukorwo no teti muingi muno na makiria maundu ni megukorwo marahanite, maundu ni megukorwo mari maingi kuona ati kwambiriria kiumia kihituku kuma muthenya wa Sunday ni tuonire mundu gwitwo Oscar Sudi magikaniria miario na Deputy President thiku nyinyi tu. Mundu gwitwo Sakaja no ucio akionekana okurota mundu gwitwo Deputy President kana mundu gwitwo Oscar Sudi gucunge muhira magikaniria miario na mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua. Mundu ugwitwo ti governor akionekana gukorwo akirugama na njira nene na akiuga kama mbaya na koguo matigwitikira mundu gwitwo ti Rigathi wa Gachagua akorwo akihinyiririo na ona maya magithiaga na mbere. Riu nake mundu gwitwo Sakaja nake nionekanite gukorwo agiukirira na njira nene mundu ugwitwo ti our Deputy President Rigathi wa Gachagua. Hari kioria ndirakuririe muthenya wa ira hihi mundu gwitwo Gachagua ari na kiria tungikiuga ati ni the maso tondu ihinda o riothe undu tangi ukana utangikika. Ndiraiguire mundu gwitwo Mutahika ni ugite wega ithu tuingirire thirikari-ini ya Kenya Kwanza na uma wa gwitikia ati turathie hau twite kindu kimwe na turathie hau twihokanite, no riu ndamathindo ni cenjetie na agakiuga ati ona ni metereire na kinyi muno hindi ria gugukinya kahinda makorwo makihagura Secretary General wa kiama giki kia UDA no ria wikaine ta Cleophas Malala. Ririkana Cleophas Malala ni kugeria ageretie kurugama giturwa no indi akigwa na koguo agicoka kuheo eta mwandiki mukaru. No riu na ukiri gwithurano iria iragiri na mbere cia kiama giki kia UDA ni itanyete kana mundu gwitwo Kahiga akiuga ati ni itanyete gukorwo ikiyahura kindu gigwitwo ti ngwataniro ino na makiria mundu gwitwo Cleophas Malala ona gikimwahura kana githia na mbere na kumwahura President William Ruto athiete na mbere na gukira. No andu kana thathoria maundu make uteti makiuga ati ugikana igua kana ugikana na nguru iguru ria metha ukawoi haiciri hau hari na mundu umigireire hau kiu ni giaku ukuhota uhoro wigi kindu gigwitwo vaccines. Riu vaccines nicionekanite gukorwo inyihite guku bururi-ini riri. Budget ya vaccine irengetwo na muigana wa ciringi bilioni 1.4 ni gukiuga ati ireheririo kuma 2.6 billion irakiheo kigina kia 1.2 billion. Nikio gwiciria akenya ingi na makiria ciana cia ngenge cikorete hatikaini ya kuga ati riu matiramukira njanjo na njira iria yagirire. No ukoretwo na mirimu ithiete na mbere na gukorwo ikiyumiria na makiria mirimu ta ya polio na makiria mirimu ingi ta ya TB, mirimu ingi ta ya tetanus gatagati ka mirimu ingi tiganite na makiria kaunti-ini itiganite ari hamwe na kiria tungikiuga ati ni mirimu iria irehagwo ni wagi wa andu kuheo vaccines ici. Niu ruhonge ruru na makiria rwa uheani na unyagia wa kiria tungikiuga ati ni vaccines guku bururi-ini ruthiete na mbere na guteta ku rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri makiuga ati kurengwo kwa budget ino riu na makiria ni gucungiririe na njira nene kigina giki ni gicungiririe kiria tungikiuga ati ni wagi wa indo ici tungiuga ni indo cia kana ni dawa ici cia polio guku bururi-ini na magakiuga ati uhoro uyu wathie na mbere ni gukuga ati riu ciana nyingi itiriamukagira kana ciana nyingi cia ngenge itiriamukagira vaccine ino. Ruhonge rumwe ruikaine ta Gavi Vaccination Alliance na makiria ni ruo ruhonge rumwe rwa kana rwa honge iria ciheanaga vaccines ici guku bururi-ini
na gwakirikana ati kuri na thiri munene wa kuma ruhonge ruru na koguo ni makiuga ati gutire dawa ingi tungiheo na makiria kiria tungikiuga gute kana makiuga gutire dawa ingi tungiheo nginyanagia besha kana thiri uria wiho wambe uriho maya magithiaga na mbere na ruhonge rwa clinic officers ni mathiite na mbere na kuga ati matigotigithiria mugomo wao page ya mugwanja ya gatheti no ya The Standard gatariria makiuga ati nginyanagia muigana wa ciringi bilioni 3.5 ukorwo ugikikinyanirio na maandiko rungu wa kindu kiukaine ta PNP ni permanent and pensionable kuringana nao ni mathiite na mbere na kuga ati muthenya wa umuthi ni 58 days kuma hindi ria mambirie gutabania mirurungano yao na makiria migomo yao maukirikana ati makiria ma marigitari magana mugwanja aria moikaine ta clinic officers matiri maracokereria mawira-ini maugite ati matigutigira gucokereria wira-ini nginya hindi ria agreement yao igukorwo igikigwanirwo mugomo uyu wa marigitari na makiria mwa kuringana na mwandiki mukaru wa kiama gia Kenya Union of Clinic Officers chairman no rikaine ta Peterson wa Ashira agakiuga ati thirikari ni koretwo ingathitie gukorwo ikimathikiriria mugomo uria wokite kana mugomo uria wokite itemini ria gutigirira ati ni manyururithia na njira nene kiria tungikiuga ni kana ni makorwo mai tabania mirurungano ndagika kana thiku nyinyi tu thutha wa mugomo wa marigitari gukorwo githira guku bururi-ini page ya 6 ya gatheti ino ya The Standard. Ruto master stroke as Gachagua Mudavadi hit by huge budget cut. Nayo wafici ya mundu gwitoti deputy president nayo no yonekanite gukorwo iri guthetwo ni igutho ringi ni amuru ni irio budget na muiga kana na makiria ma ciringi kana kuma bilioni 1 guturuma igire iginyanagia milioni 300 maya mokite riri kiria tungikiuga ati ni ona wafici ya mundu wikaine ta prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ona yo yonekanite gukorwo irengeirwo besha na njira nene ukirikana ati kana gukirikana ati undu uyu no wonekanite gukorwo umakitie andu aria tungiuga ni andu aria makoragwo guku wafici-ini ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni kuga ati bilioni 800 na makiria rikoretwo riu igikioya kana ni cieheretio kuringana na financial year ya mwaka wa 2024-2025 ripoti cinetaririo na njira nene uria besha ici igukorwo ikirengwo na makiria kuma ofici ici igiri. Oho mundu gwitwo President William Ruto ni ugite onake wafici yake ya president gukorwo ikirengwo Mudavadi's office na nitanyitwo ugutekiria tungikiuga ni makiria ma milioni 150 na makiria ona utuika iyo no kana ni kuga ati mugite kana mugite allocation yao ni marenda yongererwo no ri magakiuga ati ona kuongererwo allocation iri gukorwo igitafanio andu ene gukorwo magikirengwo besha ici macio no mamwe ma maria tungikiuga ati makimurikitwo gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na tugithiaga na mbere ni wega riu wikari ukimenyaga ati akiria tungikiuga ni family ya the fourth state ya bũrũri wa Kenya ni ragithii na mbere na gwacakaya gikukia mundu umwe uikaine kana journalist umwe no ria waikoragwo ceceni-ini imwe ya Standard Media Group na makiria uria raikorwo agikua mundu uikaine ta Shadrack Miti na makiria uria rahurukire muthenya wa ira. Shadrack Miti arahurukire muthenya wa ira na thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Miti arakwire akiamukira urigitani thibitari-ini wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital na kuria aracokire gutoro kumanagia na gukorwo agiturwo ni mwiri. Gukiri uguo ni mundu uyu ni arakorirwo akinegena kana akiuga ati ni arakoretwo na guturwo kwa mwiri kahinda ka mweri umwe muhituku na ni arakoretwo agikiamukira urigitani. Kuringana na andu aria tungikiuga ati ni a family no ya Shadrack Miti ni ugite ati Miti ni arakoretwo agietereire kide kana Miti ni arakoretwo etereire kide tungiuga ati mundu gwitwo cardiologist gukorwo akimurora no ndanakorwo agikinyaniria undu uyu. Kuringana na Standard Group City Desk Editor no ria wikaine ta Agustin Odur ni arakorirwo akiuga ati Miti ni mundu umwe wake kurikanite na makiria wira-ini wake na makiria kumanagia na kiria tungikiuga ati ni kuma kiria tungikiuga ati ni family yothe ya the fourth state tugakiuga ati kana tugaito marambirambi citu kuri mundu kana na makiria family ya Shadrack Miti uria rakitwo tigire muthenya wa ira. Shadrack Miti arakoretwo akimenyekana na wira wake mukuranire uria arakorirwo akana akoretwo akiruta na makiria gutigirira ati ni akorwo aituhe ndeto thuthurie cia gukorwo igikiamukirwo na makiria ndeto cia kwihokeka
mahinda matiganite. Reke twambe tukinye hau mwiroreri wa Muthingi TV no gicokereria otoguo ndakwenda gicokereria na ageni akwa rucine ruru na wona twagicokereria tutigukorwo ndungi otiga gukorwo tugikingira na makiria ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi na makiria kana na makiria gutigirira ati maundu ni makorwo tukimenya uria ukuhana na riu ningi tukorwo tukimenya kana oteti wa bũrũri wa Kenya gukorwo githia atia riu maundu mekuhana atia kiama kia UDA bu iria yonekanite gukorwo kuo iri kiama thiini na riu gugucoka guthia atia twambe tuikirie tugicokereria ri tigucokereria na ageni akwa na makiria ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi guku ni kwa Muthingi TV